Thirikari ni ikoretwo icereirwo kurekereria kigina kiukurio wa matura kenji CDF undu uria abunge matakoretwo makiwoya na uhuthu. Thirikari ni irikitie kurekereria kigina giki kuri bodi ya NGCDF aria magucoka gukirekereria kuri abunge. Nituriritwo mbeca ni cingirite na nie ndirathire kwa bodi mara confirm mbeca cingirite kwa bodi. No matirekereirie oni ndireciria hihi tugikorwo turikitie kwandika kiumia giki kingigithira nimegukorwo marekereirie mbeca. Mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro ni uritie arutani a mathukuru ma kuinukwo matikaingate arutwo ni undu wa fithi amu ica ikuhi ni agukorwo akirekereria kigina kia basari kuri mathukuru mwena ucio. Ndakoretwo ndera arimu a Kigumo tondu ni moi ithue ciana iria cie Kigumo especially day schools ciothe gutiri mundu tumaga basari matika maingate tondu ati mationete mbeca kamwe no tondu no cigukana ni tukumanengera. Ni undu wa mukiritu na gutugirio na njira nene ni aciari aingi makiuga ni maritoheirwo ni muturire riu makiuga kigina giki ni gikumateithiriria. Basari cio tuhaheo na waragania gutiri mundu ugucaguragwo tondu wakwa arathomera Kigumo Girls na darathu tukania bora ni ukorwo na indo ciaku ciothe na ni tucoketie ngatho muno ni undu wake tondu ni ndaigua uga ni araginyana kuongerera basari. Maundu mari areka ni magututeithia tondu twina mathina maingi muno riu akorwo ni guturihira thukuru ni tukenete muno na turamuhoera maundu mega. Ongereire ati ni agwaka weru mathukuru ma gicigo kiu amu maingi matire na mbica njega. Tukigeria guthondeka cukuru citu cia Kigumo imwe ciari na mathina maingi muno ta riu gwiciria guku witu no kugwe cukuru ikoragwo na tiri thi na cukuru ndoire njugaga wakahuho ni tuikireire mbeca na kirathi kiu kirari na tiri gwiciria ngai ateithia ni turithie tukihure mbica kina tairu nigetha ciana citu itige guthomera cukuru cia tiri. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi.